Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakihoka ukiri thayu muthenya wa umuthiri tukurora mundu uwikane ta Njoki wa miciini ndogo. Njoki wa miciini ndogo ri ni agitigite macambiki ake na karugano kena kiha muno o hamwe na maithori, no ningiri karugano gaka ri ni gagikeno. Ndirauga uguo ni undu wake Njoki wa miciini ndogo ri ni akireketie gukorwo ati ni akigurire kamugunda. Njoki wa miciini ndogo agagikiuga atiriri ati ye agikorwo agitigwo ni mamuo wa miaka 4 niguo mamuo agikorwo akihuruka. Agagikiuga atiriri ati akiriretwo na mathina maingi muno, no agagikiuga atiriri ati miaka 42 thutha wa mamu wao gugikorwo akihurukite ri ni akihotete gugikorwo aegwateire kamugunda, ni akigurire kamugunda makofi kidogo. Yes, Njoki ni agirikitie kuga atiriri ati apostete title deed yake haria page-ine yake ya Facebook ti undu wa kwenda kwionania muno, no ni undu wa riri gukira gukihe encouragement ciana cia ndigwa iria cikiri haria nja na kumonia ati ona ori no makihote gugika kaundu na maisha mao ona thengia wa gugikorwo ati matikiri na aciari. Oho ni agithiete na mbere na agagikiuga atiriri ati ni acokirie ngatho muno mundu uikane ta DJ Fatso ni undu wa gugithie na mbere gugikorwo akimuhe kindu gitagwo encouragement na gugimuhe mwihoko muturire-ini. Tugagikira mundu ugwitwo Njoki wa miciini ndogo congratulations o riri wagirikia kwigwatira kamugunda gaku, na tukagikuhoera mwathani ati ni gukigia mbeca cia gugikorwo ukiakira kanyumba. Ngira kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.